Nĩ okire thibitarĩ ndĩ brother yakwa Kevin nĩwe nderaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere maica makwa, so nĩ akĩra cũcũ akamwĩra, "No Kate told me nĩ mũritũ na tũtakwenda gũkũgia rĩ, mwe ihinda." Rĩu ndikĩmenyaga ni ũrĩa mamenyire nĩ ndathiĩ kũheo mwana o kaunti ĩno. Ndĩreciria mũthenya ũmwe Ngai andeithia nĩ ngatuĩka gavana rĩ. Ndatwarirwo General Hospital ya Nanyuki. Ocerire General. Rĩu reke ngũhe karũgano ga kairĩtu, ĩ kairĩtu, yani ũrauga kĩirĩtu gĩtaramenya maũndũ ũrĩa mathiaga. Kĩ green. Ndũroĩ wĩ green, ndũramenya ũrĩa ũgĩthiaga. Rĩu nĩ niĩ ũcio ndikairĩtu kani ndacemania na atimia kũu. Niĩ ndaigua karũheni rita rĩa mbere ngeteng'eria thibitarĩ, ngĩrwo inũka, twara mwaĩ ti General Hospital. Ndikariganwo nĩ midwife ũcio. Rĩu niĩ nĩ ngĩkĩũĩ kũrĩa mũkunũrĩre wa rita rĩa mbere rĩ, o njĩra ĩrĩa ya mũkunũrĩre rĩ, ndakwĩra nĩkuo rĩu ndagĩtarĩ agũikia gloves. O ndũramenya? Nduguma ndagĩkwo mũkunũrĩre ndĩkĩrĩ nda gacĩra karĩ kagerera kĩndũ kau kũnyitanĩte kũnyita. Rĩu wacemania na mamidwife marĩa matatambũraga kũrĩa waikara wega, gravu ciaraihu ikĩ ithatũ ngĩra thambu ya mbere wingai na rä korwo wa Bucomba tondå må thenya å rä a twä rä gä te kwa Bucomba rä akĩaria ũhoro wa gender violence, nĩaririe ũhoro wa kĩte obstetric kana ciĩtagwo ndũĩ violence icio cia atumia magĩthiĩ kũgĩa ciana. Nĩ mangũringwo karata ndoririo kũrĩa rĩagereire rĩ na ũkaringa rũbu nĩ kũrorwo hingũkĩte sentimita cigana. Kairĩtu nĩ wagũtũmĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, ndoraga Facebook, ndoraga mũndũ ũrĩa arĩ kũgĩa ndathiĩ kũrĩa gũthiaga atĩa. Rĩu niĩ guoya ũrĩa ndarĩ naguo wa kĩrumba, niĩ ndi ndaigua ruo rũrĩa ndaiguire kahĩ kau, nĩ ndaiguire ruo tũtũ tũngĩ ndiguĩte ruo kau. Nĩ ma ndiacokire gũgaciara rĩngĩ. Ndaikaranga mĩaka hakuhĩ 9 itakwenda kũigua nĩ ndeto cia mwana, ngĩũrĩra biũ tondũ ndakwĩra makarakta rĩu tiga ũguo njenũrũ ĩyo wathiĩ gĩtanda nĩ mũcĩe mũtumia ũrĩa twaceire nake gĩtanda, ndikariganĩrwo tondũ rĩu kaira cũcũ. Reke ngũhe kaurutĩri gakwa na ũnjokeri tondũ nĩwe wahe. Kaurutĩri ka birthday wakĩrumba no gũtheka thekaga yahe kaurutĩri. Kanegena ũcoke ũhorie. Mũtwiti kaume, hallelujah. At least ũmũthĩ irauma nĩ gĩkeno, last time ciakunũkire nĩ stress. Rĩu wakĩrumba rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa kũndehera cũrũ kana cai. Hi? Gũtirĩ. Kwanja ũcoke ũterũke gathemba, ndoĩ gũterũka. Ĩ mũtumia mũrakoma nake Ona rĩrĩ? Stacy ndoĩ gũterũka nĩkĩ. Niĩ ndekirwo cesarean. Rĩu rĩ Asibon. Anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu wakĩrumba rĩ, mũtumia mũrakoma nake ũrĩrĩ nĩ gũcĩa? Ũyũ nĩ wa gũcĩa rĩ, ũyũ nĩ veterani aciaraga gatano. Rĩu arandora akanjĩra atĩrĩrĩ, "Kairĩtu nĩ ũgũtoria, ndũgũkua," tondũ niĩ ndakaire ngiuga mbu igĩthira na nĩwe ndingĩta kĩmũndũ kĩu tondũ rĩu nĩ ndamenyete ndĩ mũbange. Ndũĩ atumia mathiĩ kũrĩa marumaga kĩmũndũ kĩrĩa kĩamwĩkire atĩ Makĩrumaga. karuma ithe wa mwana. Rĩu ndingĩakĩrumire tondũ kĩmũndũ kĩu nĩ kĩanjĩkĩte ũru. Rĩu niĩ ndetagwo Ngai na Ngai ndaroka, no nĩ morimũ nĩ to thũngũ. You know, most people, I know many ladies marathikĩrĩria, the first experience ya delivery, no more delivery, ah, ũkorwo ũrĩ mwaki wana wa ngoma. Rĩu niĩ rĩ, nĩ mũhahĩ nĩ ruo rĩ, nĩ ndakĩrie ndagĩtarĩ no ngũteithie gwĩka gũikia fingering handũ ha Kũnjikia. Handũ ha kũnjikia nĩ ndĩraigua ruo. Nĩ ma ndaringirwo rwa thende rwĩ ngĩrwo Twaringirwo rũrĩkũ? Wĩra waku wathirire o harĩa wekire atĩ. Ringwo rwaku. Rĩu rĩ, na mũhahĩ wakwa he handũ ndahutirie na kara, ngĩigua kĩongo kĩa mwana, ngiuga, "Ui, ndagĩtarĩ, nĩ ngũkua, kĩongo nĩkĩo gĩkĩ." Nĩ mona warĩra magwĩtĩka moka matingĩũka. Mũtumia ũyũ nake warĩ haha wetereire kũheo mwana rĩ, nĩwe ũranjĩra kairĩtu ndũrĩ mũthuri, maithori makaingĩha. Tondå rä u Kairĩtu, å ratheka ndũrĩ mami, maithori Mũheci tiga hau å ratheka. makaingĩha. Airĩtu nä matå thikä rä rie na maigue ti må cetho wä hau. True. Ti må cetho wä hau tondå no athi kå ruta nä å kue. Ona gå ciara nä riski ya gå kua. Rĩu rĩ, wakĩrumba Ũgĩtana. rĩ, ciũria icio mũndũ oragio rĩ, nĩcio citũmboaga macingo rĩ ĩndĩ tondũ rĩu ũrorio kairĩtu mũthuri arĩ kũ, gũtirĩ, kairĩtu mami arĩ kũ, gũtirĩ, kairĩtu tataguo arĩ kũ, Mama guo. gũtirĩ, mama ndoka maternity. Thoguo gå tirä, cåcå ndaroka. Rĩu nyakang'a wa mũirĩtu githĩ ti niĩ nginya ndĩyandĩkĩire harĩa gwĩcaĩnĩra atĩ nĩ ndaingĩra maternity nĩ ũrĩa ndĩ independent, ndikwenda gũtwarwo maternity nĩ mũndũ, ndikwenda kũhe cũcũ mĩrigo yakwa niĩ. Oi Ngai. No nĩ ndakĩgĩire kana kwĩ mũthenya wa, I think it was 23 January, nĩ mũthenya wa January, Oh, January. Kama wewe. Capricorn, eh. Na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkĩheo rũtha. Mũthenya ũyũ ũngĩ ĩyo nĩ general. Ngĩakĩgĩa nomo na nĩwe nĩwagĩtumwo rĩu. Na gũtumwo nĩwe rĩu Stacy Doy Ndangĩmenya. Gũtumwo kau nĩkuo wĩra mũkuha ũkĩragia ũguo kĩrongo kĩanda, ũgacoka ũkerwo ũthiĩ wĩke sit bath cia cumbĩ, na mũthenya ũngĩ ũkerwo ũkirie tondũ were itanda ciene gatanda nĩ gũcia mũragĩcĩire. Mũrĩ andũ erĩ. Rĩu ndagĩkorire cũcũ nĩ agĩũkire, na akĩhiũhĩria, wiki igĩrĩ ndarĩ form nĩwe ũrĩa ũngĩgĩa mwana ũrĩ mũnini. Mwĩrĩ ũcokaga na ihenya, na that's the beauty ya gũkorwo ũgĩte twana ũrĩ mũnini. Wauga kangĩ nĩ agũkĩte thibitarĩ? Kangi. Kangi mũndũ ũrĩ mũrĩmo. O nĩ athire. Aumĩririe gũkunũra mboto ũguo ndege ĩrĩa yarĩ next, ndege ĩrĩa yarĩ next athiĩte gũthiĩ, ndangĩenda ndeto icio, ndangĩrũngamĩrĩra hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo no umĩra wĩ wĩra? Yeah, so I was not in any meaningful employment. I was just hustling. Hustling Ngĩgeria nĩ gwĩka gũcora atĩa? kwĩba- Nĩ kũrĩa warutaga wĩra mũkawa kana No, no. nĩkũ? No, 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 no. Rĩu mũkawa ũgũka rĩu ngĩrera mwana ndĩĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩ mũndũ mũringe karakara, maica makwa no mambie. Rĩu ndarĩ ona tũbeca ũguo, so and I was living alone. Ndahotete gũkorwo ngĩbanga na gũkorwo na tũbeca here and there, but now the story was nĩ ndagĩkire birthday ya mbere ya mwana. Yeah, first birthday. Na hau nĩho rĩu hakiri ciakwa ciahingũkire. Thutha wa mwaka. That's when ndahingũkire, ngĩambia rĩu kũmenya atĩ mũtũrĩre nĩ wakwa, ndĩ nyika, mwana nĩ wakwa, gĩthomo nĩ gĩakwa. I have to make up my mind and be intentional ũrĩa mũtũrĩre wakwa ngũbanga.